Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe.
tukwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Niturahoya mwathani utwitike muthenya wa rucine rwa umuthi mwiroreri witu wi mwega twakugeithia thi ya Jesu na twihokete kumia muthenya wa ira Ngai no akumenyereire no akurorete na ritho ria tha no akureithitie uguo tugakwihokera Ngai maundu macio mothe ni ekite muturire-ini waku na tukagoca ritwa ria Ngai mwathani agocwo ritwa ria Ngai rironeneha mwiroreri na wi haria hothe uri uge ameni tondu ni maritwa ria Ngai ni ribati na kwambarario ithuĩ twina thayo na ni turagoca ritwa ria Ngai rucini rwa umuthi ni mawiko make manene na ndigatiga kuga ona ni undu wa mihumo ya kuhuma na kuhumuka ngakigocera Ngai undu ucio na ngakimwambararia ni tondu ni mutheru na ni muthingu uguo nani ngehoka ati ona we orairio wega njitagwo Pastor Betty rucini rwega tugikurehera uhoro wa guthathaia Ngai nigetha tunyitanire hamwe nawe thiini wa ndia-ini ndiku cia guthathaia na ni turetikia Ngai ona we wi haria hothe uri no guthathaia Ngai na rio ritwa riu ria Ngai ria mure na rihokeku ni rikugocwo muturire-ini waku na ni rikugocwo muturire-ini wakwa. Karibu George. Thank you Pastor. Ado Theophilus TV online na Facebook no mere makiria muno ni tumendete muno makiria na wendo wa mwathani. Karibuni. Thank you muno Pastor Betty. Ndiragoca Ngai nani muthenya umuthi Ngai gutukinyaniria kuma ira ti kawaida ndiragoca Ngai cio ni mwihokeku na ningetwo Joju wa Kinanda ndoka muthenya wa umuthi uringi ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai tuthathaie Ngai witu kuma ngoro-ini citu niguo tugaga ndugatwirorere tu no thathaia mwana ithui tuthathaie tuingire ndini icio ndiku cia guthathaia Ngai togoro na hau handikitwo ni ndini ndiku cia guthathaia Ngai ni turikire deep in worship na nigetha tweroka roho wa Ngai tondu twiragwo ria twathathaia Ngai na mana roho Pastor Betty roho wa Ngai naguo nake ni ikurukaga gatuteithia ira Ngai ria tukworship muthenya wa umuthi na ukiworship hamwe na ithui tuka backup itu hau ukiina muthenya wa umuthi Ngai ni egwika maundu manene muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai amurathime tugithathaia hamwe amen. Amukire ugoci mwathani amen na ninge makiria wa muno atuhe hinya na ngahoya muno nigetha igongona riri ria guthathaia ritikirike mbere ya mutumbi ni tondu rietikirika tutikuma haha ona we mwiroreri ndukuma hau
rigongona riri rietikirika mbere ya maitho ma Ngai uhuana uria ukuhuanaga mbere-ini ukuma wi mwirathimire na Ngai agocwo na mbarare. Ngai Baba njetĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Thank you, Holy Spirit of God. We lift up your holy name. Yes, Jesus. Magai makigayo monene wa ukule Egaire wengayo gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ngoro ũthambie nĩ ngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ndũkanetĩkĩre Mwathani nĩguo Mwathani amũkuririe thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũa na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai wakwa njetĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai wakwa njetĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre
yani ohoro wa gĩkuũ. Ndũkanatige Mwathani, ndũkanatige mĩtũrĩre itũ ĩtharĩkĩrwo nĩ ngoma Mũthamaki. Tũteithagie Ngai, oyaga mĩoyo itũ, gitagĩra mĩoyo itũ Mũthamaki. Toguo nĩguo twahoya, ndũkanatũtige kwa ngoma. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Unjarahore Mwathani, unjarahore, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Unjarahore Mwathani, unjarahore, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Thayũ ũcio, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Unjiguĩre tha Mwathani, unjiguĩre tha, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Unjiguĩre tha Mwathani, unjiguĩre tha, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Thayũ ũcio, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Thayũ ũcio, thayũ, thayũ waku, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Twarana naniĩ Mwathani, twarana naniĩ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Twarana naniĩ Mwathani, twarana naniĩ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Thayũ ũcio, thayũ waku, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na rĩũkio waku. Oya Mwathani, thayũ waku nĩguo twahoya ngoro-inĩ, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Mũthamaki, twahoya gũtwarana nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Mũthamaki wa thamaki, twahoya gũtwarana nawe Mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndingũ cia gũthathaiya Baba, tũrahoya gũtwarana nawe Mwathani, tũrahoya thayũ waku Mwathani tũgĩgũthathaiya, tũrahoya gĩkeno gĩaku Jehova tũgĩgũthathaiya Baba, twahoera mwĩroreri witũ Mũthamaki thayũ waku Ngai,
twamuhoera gikeno giaku Ngai agiguthathaia muthamaki mwega reke aguthathaie Jehova umuhete thayo na gikeno giaku ni tondu we niwe Ngai Jehova turirikanire andu aya mwathani turirikanire ngoro ciao na meciria mao turirikanire muthamaki magithie guguthathaia Jehova reke wega waku Ngai umakinyirire muthamaki ni tondu we niwe Ngai Baba witũ na tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũtingĩhota tũtarĩ na hinya waku tũtingĩhota tũtarĩ atongorie niwe na nĩkĩo twahoya thayũ nĩkĩo twahoya muthamaki kũiguĩrwo tha niwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũriguĩre tha Baba tũiguĩre tha Ngai unjiguĩre tha Mwathani unjiguĩre tha nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ariokio waku unjiguĩre tha Mwathani unjiguĩre tha nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ariokio waku thayo ũcio ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ariokio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ariokio waku gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ ongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe kũrĩ ona ũmwe wanaregwo nĩwe gũtirĩ ona ũmwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩarĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe gũtirĩ ona ũmwe gũtirĩ ona ũmwe nĩguo Ngai ona ũmwe haleluya gũtirĩ ũngĩtiga we Ngai gũtirĩ mũrata mwega ta Jesũ gũtirĩ wanaregwo nĩwe nĩguo Ngai gũtirĩ wanathinĩkanio nĩwe gũtirĩ wanyana we oka kũrĩ we akwamũkagĩra na wendo werira mehia maku oke kũrĩ we ndangĩgũthinĩkania wamwĩtĩkĩra oke kũrĩ we ndangĩgũthinĩkania werira mehia maku ona mangĩkorwo marĩ matune
tamuri waga karako wiroreri werire mehia maku uko kuri we gutire wanathinekanio niwe watigana na woici watigana na nyui wa njohi watigana na maramari uke kuri we angiguthinekania gutire ndari athinekanio no mwe ndari arega ono mwe ukite kuri we wiririte na kona mehia make ndari arega ono mwe ndari athinekanio no mwe ndari arega ono mwe uka kuri we we unogetio ni maundu na iundu cia guku thi uka kuri we Jesu na ndeguthinekania ndangikurega ni Jesu mwega ni Jesu mwihokeku ni Jesu mwene hinya na mwene thayo na mwene wendo muingi ni egukwamukira na wendo we urite njira-ini ciake kimeciria we urite njira-ini ciake nima ni wanetikia ni wanahoerwo mahoya ma toba no ni worire njira-ini ciake coka kuri we ni tondu ndari athinekanio no mwe ndari ateanirio no mwe wake ukite kuri we no gukwamukire gukwamikira na wendo ni tondu ni Ngai mwega tigana na macio matumite muranwo nake uka kuri we ndari arega ona umwe ndari athinekania ona umwe ni egukwamukira na wendo ni egukwamukira na gikeno ni egukwamukira uka kuri we na rudi kwake leo rudi kwake leo mtazamaji. Haleluya, haleluya. Mimi narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe, mimi narudi leo, kutoka mbali, Bwana unikaribishe, mimi narudi. Urudi mama, urudi utoke mbali, Yesu akukaribisha, wewe rudi leo, utoke mbali, Bwana akukaribisha, wewe urudi. Narudi mimi, narudi toka mbali, Bwana unikaribishe,
narudi leo, narudi toka mbali. Bwana unikaribishe, mimi narudi. Urudi ndugu, urudi ndugu yangu, rudi kwake Yesu, toke mbali. Bwana akukaribisha, wewe urudi, rudi leo, rudi mama, utoke mbali. Bwana akukaribisha, wewe urudi, rudi leo. Shokia ngoro yaku kuri Ngai, shokia muturire waku kuri Ngai mwiroreri. Ni urite ukauma njĩra-inĩ ciake, ona uka backslide, ugacoka na thutha. Muthenya wa umuthi coka kuri Ngai. Riu nĩ ihoya ritũ twakuhoera. Coka kuri Ngai nĩ tondũ ndegũgũthinĩkania, na ndarĩ athinĩkania, na wothe ũragĩra kũrĩ we ndarĩ amũrĩra, nĩ kũmwamũkĩra amwamũkagĩra. Ni urite kimecirio no kaga breakthrough ya mahoya. Ni urite kiroho, coka kuri Ngai, cokereria kuri ithe witũ, cokereria gũkũ kuri thayũ, cokereria gũkũ kuri gĩkeno kwa Ngai witũ, cokereria muthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩra ngoro yaku na meciria maku macokerere Ngai, ĩra nyama ciaku na mahĩndĩ maku macokerere Ngai. Ĩra magũrũ macio maku ndũgũcoka gũthiĩ kĩrabu, nĩguo nĩ wahonokete, nĩguo nĩ wetĩkĩtie Jesũ nĩ Mwathani, no magũrũ maku nĩ magũtongoragia gũthiĩ kũnyua. Ĩra magũrũ maku kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wacokerera Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Cokerera Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda nĩ rĩrĩ, ona ndagĩka nĩ ĩno ya gũcokerera Ngai. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega mũthamaki, nĩ wega Jesũ, nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ mũthamaki rĩngĩ watũhe rĩa gũcoka kũrĩ we Mwathani, kũrĩa tũrĩte, kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai. Mũthamaki mwega, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũratũcokia kũrĩ we. Nĩ wega Jesũ, nĩ ũrĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, cokerera Ngai, nĩ tondũ kũu ũthiĩte nĩ kũrĩ na ũgwati, nĩ kũrĩ na gũkua, nĩ kũrĩ na mĩrimũ, nĩ kũrĩ na maũndũ na iondo, no kũrĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ thayũ, nĩ kũrĩ na gĩkeno, nĩ kũrĩ na ũhonio, nĩ kũrĩ na maũndũ mothe, nĩ kũrĩ kũnyotorwo, nĩ kũrĩ na kũhũnio. Haleluya, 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 haleluya. Coka kũrĩ Ngai, cokereria, cokereria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, cokereria kĩmeciria, cokereria ngoro yaku. Ĩra Mwathani nĩ wacoka mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩra ngoro yaku ĩcokerera Mwathani, ĩra meciria maku macokerera Mwathani, ĩra nyama ciaku na mahĩndĩ maku mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ macokerera Mũmũmbi, macokerera Mũkũmbi, mere macokerera Mũkũmbi, marathĩre, marathĩre, rathĩra ngoro yaku, rathĩra meciria maku, rathĩra mũtũrĩre waku we ũrĩte, ũwĩre ũcokerere Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
nĩ tondũ nĩegũkwamũkĩra, nĩekwamũkĩra ngoro yaku, nĩekwamũkĩra mũtũrĩre waku, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi na mũiguana na kĩhoti. Nĩekũhota mũtũrĩre-inĩ waku, ndarĩ aremerwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, nĩekũhota wona wamũcokerera. Cokerera Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩrira na gũcokerera Ngai kũrĩa guothe ũrĩte. We nĩ ũĩ sehemu ĩrĩa ũrĩte kũrĩ Ngai nayo, na ũkorwo ũrĩte ũkahotomio nĩ roho wa maheni, na ũkorwo ũrĩte ũkorĩra kũrĩ roho wa ũnyui wa njohi na ndũramenyuaga tene. Cokerera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Narudi leo, narudi tena. Ambia Mungu unarudi tena, unarudi tena kwake, unarudi tena kimawazo, kimaisha, unarudi, narudi tena, rudi, narudi kutoka mbali. Bwana unikaribishe, mimi narudi. Inarobaroro hamwe nani, uambie Mungu umerudi kwake. Rudi, narudi toka mbali. Kuna ni orathiete cokerera Ngai. Bwana unikaribishe, mimi narudi. Ambia Mungu akukaribishe. Narudi, narudi, narudi toka mbali. Bwana unikaribishe, mimi narudi, narudi kutoka mbali. Bwana unikaribishe, mimi narudi, narudi leo, narudi, narudi toka mbali. Bwana unikaribishe, mimi narudi. Rudi mama, rudi, rudi kwake Yesu. Coka kwĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arakũhe ihinda rĩngĩ nĩgetha mũcokerere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rudi, coka kũrĩ awa, coka kũrĩ Ngai witũ, cokereria. Urudi, rudi mama, toke mbali. Bwana anakukaribisha. Bwana akukaribisha. Wewe urudi, urudi baba, urudi, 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 utoke mbali.
Rudi, tunarudi kwako asubuhi ya leo. Muthamaki wa thamaki kuria turorite Ngai, twaguthaitha tucokie njira-ini ciaku, twaguthaitha tucokie wega-ini waku Mwathani, twaguthaitha utucokie hari we Muthamaki. Ni kura turorite no ihinda-ini riri Mwathani, ni twaguthaitha turenda gucoka kuri we Ngai, ni tondu Muthamaki ni turorite Mwathani, ni tuthiite irabu-ini na tukaga kuona uteithio Mwathani, ni turorite ona street-ini Mwathani Ngai, Baba witu tukaga kuona uteithio Baba. No muthenya wa umuthi tumeamua kurudi kwako Baba, tumeamua kurudi kwako Jehova, tumeamua kurudi kwako. Tupokee, tuomba kupokelewa na wewe Bwana, tuamukire Mwathani, twahoya kwamukirwo ni we Ngai, twahoya kwamukirwo ni we Jesu. Nitwiririte Muthamaki wehia witu Mwathani, ni kwehia tukwihitie Ngai, na rucini rwa umuthi twahoya kurudi kwako Bwana, twahoya kwamukirwo ni we Muthamaki, twamukire Jehova. Uguo niguo twahoya, ndukarore wehia witu, ndukarore kuria tumite njira-ini ciaku, no twahoya kurekerwo ni we Ngai mbere yaku Mwathani. Uguo niguo twahoya, turekere Mwathani. Ni turaumite gwaku Ngai tugathie njuko-ini Mwathani, ni tumite gwaku Ngai tugathie uhoi-ini wa mihianano, ni tumite gwaku Ngai tugagutirika mwene hinya. No muthenya wa rucini rwa umuthi twahoya gucoka kuri we Mwathani, tucokie. Haleluya. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu naiweka kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu naiweka kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Familia yangu naiweka kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Huduma yangu tumekukimbilia kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu naiweka kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Yahweh, nisiaibike milele. Milele, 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 na kanisa langu naliweka kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, siaibike milele. Mambo yote tuweke kwa Yesu ili tusiaibike. Oh yes, Jesus. As we surrender to Lord, wakati tumeamua kurudi kwa Yesu, Yes, Jesus. eka mambo yako yote kwa Yesu.
nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Kimbilia Bwana unapomkaribia Yesu. Nile wakuhereria Ngai na manothigu gutihinde ugaconoka muturire-ini waku. Ari othe mehokaga ritwa riu gutihinde maconoka. Nikio turamwira tumemkimbilia hata familia yako. Na familia yangu naiweka kwako, isiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, isiaibike milele. Milele, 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 milele. Mambo yetu Bwana tunawekata Baba, vipaji vyetu kwako Bwana. Tufiche Bwana maadui, vipaji wasituone na wasione watu wako Bwana. Ficha watu wako Jehova my God. Itha goroshi mwathani. Yes Jesus. Tikono netho meshiria ma saitani mendaga mwathani tutikana gukenie. Tuhoya kuhithwo na wero shine rwa mothe. Tuhithe muthamaki. Toni hotaga Baba. Unaweza. Unaweza. Unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, yes, Jesus. Unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Mwambie tena. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Baba, unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza kukomboa Baba wale wote wamefungwa Baba. Unaweza Baba, hata wapendwa wamerudi kwako Jehova. Unaweza Bwana wa majeshi kuwasamehe Bwana. Unaweza kuponya huyu Bwana ambaye amegojeka. Binohoti mwathani agusejia maodo hali ya mundu ikinyite mwisho nifoti mwathani eretwo nicio faino. Unaweza Bwana, unaweza. Tumwambie tena. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Baba, unaweza, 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 Yesu, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, Yesu, unaweza, Yahweh, unaweza, hakuna kama wewe. Magai nihotaga gutiri ngai wanata tuguthaitha Ngai rucine rwa umuthi tunoka ha mwathani matuko-ini matuko maingi Baba. No ndahoya muthenya wa umuthi wacha Baba watu wako wakapatana na uwezo wako. Yes, Jesus. Kupitia worship my God. Yes, Lord. Hamwe na arĩa othe marakwambararia kuma ngoro-inĩ ciao
Kumbuka Jehova wapendwa, wengine wanatutazama, my God, wengine Bwana wako chini, mioyo yao imeinama, wengine marwarete Baba, marafata roho niyo Ngai wa matuine. Unaweza Bwana, age mwathani marafatara kwambarario niwe Jehova, niguo tuguthaitha thiini wa ndini cia kundi ku Ngai, ukishuka Baba ukawapone, neema yako ikishuka Baba ukawainue. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe Baba, unaweza, unaweza, oh, unaweza Yesu, unaweza, hakuna kama wewe. Nabii anaweza, unaweza kuinua, unaweza Yawe, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Yawe, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Yesu, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, hakuna kama wewe. Kwani Baba unaweza yotaga, yotaga Yesu, yotaga otire ongetawe, yotaga, yotaga Yesu, yotaga otire ongetawe, yotaga, yotaga Baba, yotaga otire ongetawe, kurekera mehia, yotaga guturekera na gututheria Ngai, yotaga Yesu, yotaga otire ongetawe, urafatara guoko kwa Ngai, yotaga ya muhotanire bara, yotaga Baba, yotaga otire ongetawe, ona bururi-ini witu kugia thayo tugithithura, yotaga Ngai, yotaga Baba, yotaga otire ongetawe, wikira hinya ya moretwo ni thayo, nihotaga Ngai otire Ngai onata, yotaga, yotaga Baba, yotaga otire ongetawe. Kuna spirit yohaga andu nigetha matigakenie Ngai, ngwenda tukimwambararia na rwimbo ruru wine kuma ngoro-ini yaku, ko we hau kuri maundu ugeragia gutigana nduhotaga, ko kuri maundu wonaga ona wahoya shaitani aturaga gwethaga, nataka tumwambie hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe,
wote. Tuimbe tena, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Nazo Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nazo nguvu za giza zimeshindwa Nimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nataka tumwambie tena, kama umefungwa, kama kuna mambo yameishi kukufunga katika maisha yako, hakuna Mungu kama wewe, Kama wewe hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Nataka tumwambie, nazo nguvu za giza, nazo nguvu za giza zishindwa ambazo hukufunga kwa jina la Bwana Yesu. nazo nguvu za giza ambazo hufunga mtu Nimeshindwa zishindwe kwa jina la Bwana Yesu. Nataka tumwambie, si nguvu za majeshi, ni nguvu za Bwana. Wala silaha, zishindwa kabisa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza Zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. tũgũthaitha Ngai, maroho marĩa mohaga andũ Ngai, maroho marĩa matũramauma thutha, arĩa matuĩte matua ma gũgũkenia, Nĩguo Ngai, hoya mahotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. in the name of Jesus. Maroho marĩa mohete wapendwa aya Mwathani, Nĩguo Ngai, nĩ kũrĩ roho Mwathani ũgiragia nginya andũ gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku ona kũhoya. nĩguo Ngai, Nĩ kũrĩ roho ha mũndũ ndakahote kũhoya. nĩguo Nĩ Mwathani. twaregana Mwathani na mĩbango ĩyo. Tunakataa katika jina la Yesu. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, Hakuna kama si wewe. kwa majeshi, lakini ni kwa nguvu zako. Hakuna kama wewe. Mungu kama wewe,
morothara aya mwathani aya matorete mageretie gugutungata no makoho ni shaitani mwathani rucine rwa umuthi ni twahoya as we worship you my God tunyihite mbere-ini yaku Ngai ukihuthira nimi citu mwathani gukwambarari tuguthaitha Ngai uroteithia aya mwathani ni twikwi roho turawethaga andu aku Baba nigetha matikanone muoyo Jehova wasaidie Bwana mwenye ishara kubwa ni wewe Bwana. Theophilus TV Murata wa Ngai. Uhinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua
nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo na kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 marĩa tũmetaga our monthly prayers. Tũgakorwo kũrĩa itũra rĩa Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Tũkũnyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ mũnene wa Friday no hĩndĩ ya monthly prayers tũgakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathainĩ Gomongo ĩrĩ, nĩ harĩa umanĩte na Nairobi town, no ũgere ya Marũrũi. Wakinya Marũrũi nĩ kĩanda kĩa Marũrũi, ũgũikũrũka o hanini na nĩ ũkũigĩrwo handũ hetagwo Gomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Umanĩte na Thika Road ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatũ cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkanamake nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatĩrĩa matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ. Na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathimwo nĩ Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehovah we monene, we monene, Jehovah we monene, we wa mwanya, Jehovah we wa mwanya, we wa mwanya, Jehovah we wa mwanya.
wagoteo Jehova wagoteo we wagoteo Jehova we wagoteo goteo Jehova wagoteo we wagoteo Jehova we wagoteo tokwendete Jehova tokwendete tokwendete Jehova tokwendete we modhingu Jehova we modhingu we modhingu Jehova we modhingu wabarario Jehova wabarario wabarario Jehova wabarario oroteo Jehova oroteo oroteo Jehova oroteo wagereire Jehova wagereire wagereire Jehova wagereire tokwendete Jehova tokwendete tokwendete Jehova tokwendete twakwenyiheria Jehova twakwenyiheria twakwenyiheria Jehova twakwenyiheria otogere Jehova otogere otogere Jehova otogere otogere Jehova otogere otogere Jehova otogere uinuliwe Jehova uinuliwe uinuliwe Jehova uinuliwe twakupenda Jehova twakupenda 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 wewe ni Mungu mkuu waweza yote hakuna Mungu kama wewe wewe ni Mungu wewe ni Mungu mkuu waweza yote hakuna Mungu kama wewe pokea sifa wewe ni Mungu mkuu waweza yote hakuna Mungu kama wewe
unaweza yote, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya. Gutire tawe mwathani, we wa kugocwo, we wa kwambarario, we wa gutio muno, we wa kuheo goci muno, hakuna kama wewe. Ndigatiga kuga uri mwega, ndigatiga kuga uri Ngai, maria mothe unjikira Baba, ndikariganirwo nari. Ndigatiga kuga uri mwega, ndigatiga kuga uri Ngai, maria mothe unjikira Baba, ndikariganirwo nari. Amen. Ngai witũ githĩ ndakĩrĩ mwega? Nĩ Ngai mwĩhokeku nĩma. Githĩ ndakĩrĩ mũtugi? Nĩ mũtugi na Githĩ ti wa magegania? magegania nĩma nĩguo. Mwĩroreri witũ, Ngai ũyũ tũkĩte kũgoca gũkũ, na nĩwe wombire thĩ na akĩũmba igũrũ, nĩ mwega na nĩ mũtugi, na nĩ ndĩrehoka nĩ mwega harĩ mũtũrĩre waku, na nĩ agĩrĩire, nĩ mũnene, nĩ mũthingu, nĩ kĩhoti, na nĩkĩo tũrauga tũtigatiga kuga nĩ mwega. Tũnua twitũ tũgũtũra tugĩte wĩ mwega Mwathani, nawe kanua gaku gatikanatige kuga nĩ mwega. Reke gatũre kamũrongoragia, reke gatũre kamũmathaga kũhĩtũkĩra moko maku, ũgokĩra rũcinĩ ũgathiĩ kũmathaga, ũgokĩra ũgathiĩ hwainĩ gwaku nyũmba, ndũkanoge nĩ kũmatha Ngai. Wĩ njĩra-inĩ ndũkanoge nĩ kũmatha Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩ ũmatho ũhoro wa kũmatha rĩ, kũmatha nyonaga twĩragwo ũhoro wa kũmatha nĩ ũrĩa ũkuaga kondo, ũgathiĩ ũkenja tũwaru na hau mũgũnda, ũkenja tũgwacĩ na hau mũgũnda, ũkamatha tũnyeni na hau mũgũnda, naguo ũguo nĩguo ũguo wĩkaga, ũgathiĩ kũmatha ũgakua. Okorwo nĩ gũkũ tũtarĩ mũgũnda gũkũ Nairobi rĩ, tũmathaga na kondo, nguaga kamũhuko gakwa tũtũ twĩtagwo Uhuru bag, ngakua ka Uhuru bag gakwa, ngathiĩ ngamatha tũnyeni twa kũrĩa, okorwo nĩ tuo ndĩrarĩa gakima, ngathiĩ thoko ngamatha tũnyeni, ngathiĩ ngamatha tũwaru, ngagũra tũwaru, ngagũra tũnyanya. Ũguo noguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmatha rĩtwa rĩa Ngai. Ũguo noguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmatha mũkũmbi, mũmathe ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ ekuonekana mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ tũgĩikaraga tũtarĩte? Ithe tũtirĩaga? Ithe tũtinyuaga? Ũguo noguo mwĩroreri ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ ndũngĩhota gũtũra hatarĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo thiaga kũmatha gĩa kũrĩa, mathaga kiugo kĩa Ngai, ethanaga na kiugo gĩkĩ. Icio tũu tũthiaga gwetha tũwaru rĩ, ndakua ka Uhuru bag, ndathiĩ ndekĩrĩrwo, ndagũra waru, ngagũra minji, ngagũra kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩa kũhũnia mwĩrĩ ũyũ. Ũguo noguo tũrabatarania, ũmathe Ngai, nĩgetha nake mũndũ ũcio wakua na thĩiniĩ akahota kũhũna. Ũkaumagara na hau ũgathiĩ ũgetha kiugo, ũkaumagara na hau ũgathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũkaigua kiugo kĩa Ngai, ũkahũna o ta ũrĩa ũrugire tũwaru na kamũcere warĩa wahũna. Ũgathiĩ na hau ũguo ũgetha kiugo kĩa Ngai, ũkenyuĩra na ũkerĩra. Mwathani agocwo. O ũrĩa ũmathaga mũtũrĩre-inĩ waku, matha Ngai. O ũrĩa onaniĩ mathaga mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩgetha ndĩe na nyue, nĩ mathe onaniĩ Ngai. Kiugo kĩu kũmatha nĩ kiugo kĩrarũgamĩrĩra ũhoro wa gwetha Ngai. Wĩ njĩra-inĩ, etha Ngai, mwethe na nyĩmbo, mwethe na kũmũthathaia, mwethe na kiugo, mwethe na kũigua kiugo gĩake na ũgakĩhingia, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Jehova nĩ mũnene na nĩ mũtugi. Haleluya. Nĩ ngwendaga gũka o rĩngĩ, gũcokereria o rĩngĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, na nĩ twatĩĩa Ngai igũrũ rĩa maandĩko maya make,
ni tondu niwe waritie ni njugaga aragia kuhitukira tunua twa ndungata ciake uguo ni kanua ka Ngai ko gaka niko karirie undu uria ungenagia ni ucio ni kanua ka Ngai gekirie atia karirie uguo mahinda maria urathoma kiugo giki urarumirira uge wa Ngai mahinda maria urathoma kiugo giki no gagiathikira no geka ta uria kiugite ni uge wa Ngai urathikira no urahingia uguo mahinda maria urikaga uguo ri nake Ngai ndagakuma ikuhi ni aritwaranaga nawe na agaikarania nawe ni tondu ni mutheru hindi wengiri twathomire na tukiona horo wa matunda ma roho na undu cio no turaucokera maita maingi muno George ngauga atiriri na nitugire hindi wengi ndungihota otoria muthuri kana mutumia atangihota kugia mwana atari na muthuri same case na matunda maya ma roho mutheru ndungihota kumagia utari na roho mutheru thiini waku uguo no muhaka we na roho waku mutheru thiini waku na matunda maya ni meguciarika thiini waku tondu roho mutheru we mwenyewe nimo maciaro make mahinda maria waikara kuri we no riu ngwenda tucoke thutha tuone riri uhoro uyu wa maundu maria mathuirwo ni roho maundu maya mathuirwo ni roho na no twa mathomire na ngira Ngai andeithie tondu na ngira Ngai andeithie ni mukuririkana wega muno ngira Ngai andeithie haha hari hakwa na no ndirathie ngihoyaga Ngai ha marakara ngira mwathani angiko mwathani ndaikaraga ngirakaraga ndikona thamaki wa iguru ri haha naho na nie ndeithia riu mwirariri witu nani ni ngwendaga umenye haria hari haku nigetha uregane na roho ucio muthenya wa umuthi na tukwambiriria ki tukwambiriria reke twambiririe na undirikanagie mathaa kenjige thimu ino yakwa nigetha ndikahitie nigetha hurirwo karuhi wona dauma haha ina 36 uguo Ngai witu ni mwega na mahinda maya no ma Ngai na no atuhotithitie gukorwo reke twambiriria ha 17 o Agalatia 5:17 ni undu mwiri ni wiriragiria maundu maria matangiendwo ni roho nake roho akenda maundu maria matangiendwo ni mwiri roho ni kwenda endaga naguo mwiri ni kwiririria wiriragiria maria matangiendwo ni mwiri ni undu maundu macio meri ni mahitanitie na nikio mutahotaga gwika uria mwendeire inyui ene no okorwo mutongoragio ni roho mutiathagwo ni watho na riri maundu ma kimwiri maria mekagwo ni moyo o wega namo nimo maya umaraya mwathani agocwo riu ni ngwendaga turore uhoro wa kiugo giki umaraya mwathani agocwo umaraya andu aingi ni mokaga ona wathie Nairobi makaubatithia ugetwo wira no maandiko ma Ngai maraturirikania wega magatwira atiriri ni umaraya ucio ti wira mwathani agocwo ati ndirethamba kana ndethamba ngekiraga kuo kega ngathie haria town street ni ati ndathi wira maandiko ma Ngai ni mararega makauga ucio ti wira ni umaraya na roho wa Ngai ni areganite na umaraya mwathani agocwo uguo ni ihinda riaku we unyidoreire uri gwaku nyumba wikare ukimenyaga atiriri ati ucio witaga wira thiini wa maandiko ma Ngai marauga ni umaraya na nikio rakanio muthenya wa umuthi ukerwo utigane na umaraya ucokerere Ngai mwathani agocwo ni tondu hau tiho position yaku hau tiho Ngai akuigire nigetha uhonoke no mwitikire mutwaranage hamwe nake nigetha ukona uthamaki wa iguru mwathani agocwo
ukabatithio gathie magekira gakuo kanginya hau gagabatithio gaketwo my dress my choice, not your choice. Ni umara gakubatithia ati my dress my choice. Asa ucio ni umaraya, na Ngai witu ni arenda ugaruruke nigetha ukona thamaki wa tene na tene, na ndukanaugaga ndwerirwo. Mwathani agocwo. Ndukauga ati muthenya ta wa muthi thiini wa Theophilus TV we ukiraga ukaumagara. Ndenda gukwira atiriri, Ngai witu ni arakwira muthenya wa umuthi umucokerere, ni tondu ni kuri no gwati thiini wa umaraya. Na ngakuririkania wega muno ngakwira ti wira ucio ni umaraya, ni tondu niguo maandiko marauga. Mwathani agocwo. Ati ndokira ndethamba gathie kwe neighbor ngamuria atiriri, umuthi ni turathie wira. Ucio ti wira, maandiko matwira ni umaraya na meririria mathuku. Mwathani agocwo. Magokanira hau ona meririria mathuku. Mwathani agocwo. Ati ndi haho uri no njage kwiririria, no ndiririria atiriri ngonaga taru for example TV teri oguo ri ngagiga no te wona ndaingira guku kana we George kana mundu ucio ngi utwiroreire we uratwirorera ugathi gukorera atiriri ati we undu waku meciria maku ndwiciragia uri ungitungata Ngai, ndwiciragia neighbor yaku maundu mega, no wiriragiria kuingira gwake nyumba nigetha umunyamarie, kuingira gwake nyumba nigetha woe kiria Ngai amurathimite nakio umucokie haria thi. Roho wa gucokia haria thi meririria mathuku. Mwathani agocwo. Ukeririria nginya gwikiraga gakuo karathie gaki ukagia ndu barabara. Mwathani agocwo. Tigana na meririria macio mathuku, wiriririe Ngai ucio no we utakahotwo thiini wa muturire waku. Wiriririe kiugo kia Ngai ni tondu ni kiama. Mwathani agocwo. No muthi tugetikaniria tukerana ati gutire na wira ati uthiagwo. Mwathani agocwo. Gutire na wira uthiagwo wa kuiya. Asa gutire ucio ri urethwo ni meririria mathuku. We wiriragiria guthie ati ucothagireria ukona ati mundu akiingira gwake ngiti-ini ukeririria ati ugwe hau na mucinga nigetha mutunye ngari no murage. Tigana na meririria macio mathuku. Garuruka ni tondu Ngai witu niwe uheanaga, niwe urathimaga, niwe wikaga maundu manene. Umuthi maandiko ma Ngai maratwira ni tutigane na meririria macio mathuku. Ati urathi gwaku nyumba ngira mundu ukauga ati nie ngakua mucinga, nie ngamorotithia haha guo na wona thaka na nie ndimurage. Macio ni meririria mathuku, meririria ma woici, meririria ma kunina muturire wa mundu. Tigana na muthenya wa umuthi wiriririe Ngai ni tondu Ngai kiugo kia Ngai ni kiama. Ngai akwira ni ari kurathima no ari kurathima. Mwathani agocwo. Tigana na meririria macio mathuku. Ati ona ndi neighbor njirigite kuigua ati o githurai giki ati ginya arume githurai giki gia 44 Ngai arotuteithia ati cianake muthuri mugima agoka hau uguo na ngari ati akoka akanyita kamwana kanini agagatwara haria gugatwara na agakanengera 500. Macio ni meririria mathuku, no cio ni umaraya. We uthikiriirie we uthukagia ciana ciene. Ngai arokuririkana urocokerera Ngai na wirire ni tondu ciana iria ciothe uthukitie ati ugathi ukarugamia ngari barabara ugeta mwana wene ukamwira ngukuriha ngiri ugathi ukamwananga. Ngai witu ni arakuona. Ngai arokuririkana no garuruke wiririre Ngai ni tondu ni kuri na cira no thamaki wa iguru ndukawona. Ngai witu arotuteithia meririria mathuku.
ati ukiona kahĩ kena gagĩkũrakũra ati ni ũrakerirĩria ũhoro ũcio ũtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwana wene o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga, Ngai ũrotũhithĩra ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrakwĩra wĩira hetwo wa Gĩthũrai, ũgathiĩ ũgakorera mũthuri ararũgamia. Mũthuri ũngĩta mwana ũcio angĩmwĩta baba akarũgamia ngari agathiĩ ageta mwana ũcio tondũ nĩaingĩrirwo nĩ roho nake wa ũmaraya wĩtagwo wangĩ roho mũru. Mwanake reke ngĩkwĩra, nawe wetĩkĩra kwanangwo ndũrĩ na mũnyaka, nĩ maica maku ũrathũkia. Na maandĩko ma Ngai nĩ maugaga, ona Reverend nĩ atwĩraga agatwĩra atĩ mũndũ mwaganu we waganĩte ũkerirĩria ciana ciene ndũkairĩria ũtarĩ mũherithie, no wĩrirĩire Ngai ũmwĩre akũhonokie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthũkĩtie ciana nyingĩ atĩ nĩ ũndũ wĩna mbeca ũkanengeraga ciana ciene 2,000 ũkamatwara kũrĩa ũgũthiĩ kũmatwara nĩgetha ũmanange. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakanio merirĩria macio moru. Tigana na kwĩrirĩria ciana ciene, tigana na ciana ciene. Noguo gwĩka ciana ciene ciaku tondũ nawe wĩ mũciari noguo cirĩkwo. Nĩ tondũ Mũgĩkũyũ ugire kageri karĩa mũndũ ageraganagĩra nako no kwa kagererwo nako. Ngai arogũteithia. Ũrocokerera kiugo kĩa Ngai, ũrocokerera Ngai ũyũ wombire thĩ na akĩũmba igũrũ. Tiga gũka na maũndũ marĩa maumĩte kuzimu, marĩa matarĩ na kĩguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, marĩa makarehe kĩeha ũkũrũ-inĩ waku na ciana-inĩ ciaku. Tigana na maũndũ macio, wĩrirĩre Ngai, tigana na ciana ciene. Nawe mwanake ũthiaga kũrũgama Gĩthũrai wetereire ũkĩoheo 2,000, mũthenya wa ũmũthĩ wĩrirĩre Ngai, wĩrirĩre Ngai o kũrĩa guothe ũrũgamaga, kana ũthiaga taũni ĩrĩkũ wĩ mwanake ũkarũgama. Ũcio nĩ ũmaraya, ũcio nĩ ũmaraya. Tigaga kuga nĩ wĩra. Wĩ mwanake wĩ mũirĩtu, ona ithuĩ tũtiariega nĩ kũhũgũkĩra twahũgũkĩire Ngai tũkĩrira mehia maitũ. Ngai witũ agĩtũtheria tondũ ndarĩ athinĩkanio na wake ũrĩa wamwĩrirĩra, ndarĩ athinĩkania. Ngai arotũiguĩra tha, Ngai arokũiguĩra tha. Ũrocokerera Ngai nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ mahinda maya nĩ ma mũico, na nĩ kũrĩ na cira ũgacira, nĩ kũrĩ na ũhoro ũgacira, nĩ kũrĩ na cira ũgacira mbere ya Ngai. Ciana iria wanananga Ngai arogũteithia na kũririkane. Ngai ona nĩ arondeithia. Ũretwo nĩ ũmaraya, ti wĩra, nĩ ũmaraya. Ona merirĩria macio mathũku atĩ makwĩrirĩria mũndũrũme kwa mũndũrũme, Ngai arotũteithia. Atĩ ũgathiĩ ũgakorera nĩ harĩ kahinda ũgathiĩ ũgakorera atĩ mũirĩtu mena mũirĩtu mwenzake, atĩ rĩrĩa mũirĩtu ũcio amwĩra nĩ ekũmũtiga atĩ mũirĩtu akagĩa na stress. Ũcio nĩ ũndaimono, ũcio nĩ ũndaimono umĩte kuzimu. Ti roho umanĩte, nĩ roho umanĩte ya ciana citũ. Ngai aromũririkana ciana citũ nĩgetha mũtigane na maũndũ macio ma lesbian. Nĩ tondũ no kũhĩa ũkahĩa, no gũthira ũgathira, na gũkũ thĩ ũtũũre ũtecekaga. Ũguo wĩrirĩre Ngai. Nĩ kũrĩ na gũkua nĩ ũndũ wa kwaga kũigua maũndũ marĩa Ngai arauga. Gũtirĩ hĩndĩ tuombĩirwo mũtumia kwa mũtumia, no ngĩkaigua mwana we wĩ mũirĩtu ũthikĩrĩirie hau, ũthiĩ ũthikĩrĩrie ũigue kũrĩ mũndũ ũrenda gũkũruta ũhoro wa mũirĩtu kwa mũirĩtu. Mwĩrĩ ũcio nĩ ũngoma, no mwĩrĩ acindwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no mũkemere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega twarũgama ithenya-inĩ Mwathani igũrũ rĩa ciana citũ cianake na ciana citũ cia irĩtu kwanangagwo nĩ mũcukani, kwanangagwo nĩ magongona marĩa maumĩte kuzimu.
nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ twarega magongona macio ma ndaimono, na tukamagemia tukauga atĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wakwa. Aca, mũtũrĩre waku nĩ ũrĩa Ngai akũmbire na agakuonia maandĩko maya ũrĩa ũrĩthiaga. Mũthuri ahikie mũtumia, mwanake ahikie mũirĩtu, ũguo nĩguo tũrerwo. Maandĩko makauga o mũndũ nĩ akauma, mũtumia nĩ akauma kĩ kwao, atigie aciari ake mathiĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe. Ndwerirwo gatuĩka kĩndũ kĩmwe na mũirĩtu mwenzako, ndwerirwo gatuĩka kĩndũ kĩmwe na mũndũrũme mwenzako. Tigana na ũmaraya, tigana na maũndũ marĩa maumĩte kuzimu, tigana na ũndaimono, nĩ tondũ nĩ ũgũthira. Mahinda marĩa na ithuĩ twarũgama kũhoya na twathahia magongona macio na twamaruma, ũkũrumanĩrio hamwe namo wona waga kũgarũrũka. Garũrũka wĩrirĩre Ngai. Tigana na magongona macio ma lesbian, tigana na magongona macio ma gay. Ati mimi sinanga feeling ya nikiwa msichana ninasema mimi sinanga feeling ya kijana. Mimi nakuanga na feelings za msichana mwenzangu. Ucio ni ungoma, ucio ni ungoma. Na reke ngutarĩrie, ni roho waumire kuzimu nigetha ũkĩogemio ũigue feelings icio cia ũndaimono cirotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ati na kuanga na feelings za mama mwenzangu, na kuanga na feelings za kijana mwenzangu. Iyo ni ushetani, na ishindwe katika jina la Yesu. Na Ngai akaweta ũmara ati ona anake mathiaga gũtega. Roho cio rotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Ũhoti to ũyũ wa kũhũra keyboard, ũhoti wa kwambararia kiugo kĩa Ngai. Te mahinda marĩa tũrathiĩ nĩ ngenagio nĩ anake a Theophilus TV. Mahinda marĩa tũrathiĩ nĩ ũndũ wa ũhoti ũcio wao, maroya makamera na matona indo ciothe, makagocithia Ngai cigekĩrwo ngari-inĩ, gũgathio gũtungatwo kũrĩa kũratungatwo. Nĩ ũndũ metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu na inyuĩ mwĩtagwo ikeno mũkenagie Ngai. Tigũthiaga gwetha mũirĩtu mwenzako, aca, wĩtagwo gĩkeno nĩgetha ũkenagie Ngai. Tigũthiaga ndunda-inĩ, aca, wĩtagwo gĩkeno nĩgetha ũkenagie Ngai thĩinĩ wa nyũmba yake na thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Ngai arogũteithia. Hallelujah. No tũkũgoca rĩtwa rĩa Ngai na tũrĩambararie, tũtige gũbatithia mehia. Nĩ njiguaga kĩeha mũno mahinda marĩa mehia marabatithio. Na ũrathoni, Mwathani agocwo. Ona ũrathoni, kwaga thoni. Nĩ ta kugaga George ngauga mekĩraga tũkuo twa nginya hau ũguo na makauga my dress my choice. Na ingĩ ciĩtagwo kĩrĩa ingĩ ciĩkĩragwo nginya haha. Ciana, nĩ inyuĩ ndĩrera, Ngai aromũririkana. Ũguo tiguo monirio. Ũcio nĩ roho waumire kuzimu, ndaumire kũrĩ mũciari waku. Ririkana ũrĩa wathiaga Sunday school, ririkana kiugo kĩrĩa waheagwo nĩ mwarimũ wa Sunday school, ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũkĩamũkĩra kĩrĩra gĩa kuma kuzimu, ũkĩrwo nĩ wega kuonanagia mũkonyo. Ũcio nĩ ũrathoni, ũcio nĩ ũrathoni. Na nĩguo maandĩko maratwĩra haha, ũcio nĩ ũrathoni. Ti your choice, nĩ ũrathoni. Wĩkĩra kakuo ka nginya haha ũguo nĩ ũrathoni. Na mahinda maya ndĩrona ona tũrĩ atumia no tũrekĩra. Ngai arondeithio nani andirikane na hotanĩre. My dress my choice. Ũrerwo nĩ ũrathoni. Ti your dress your choice.
Nĩ ũrathoni nĩguo maandĩko marauga. Tigaga na maũndũ ma ũrathoni. Atĩ ũgĩthiĩ na njĩra, ũrathiĩ ũkĩgucagia. Ũrathiĩ ũkĩremagĩrĩrwo nginya ndũrĩ na thayũ. Tondũ nĩ wĩkĩrire ũrathoni. Nĩ ũremirwo nĩ gũthiĩ na njĩra. Ona we mwenyewe rĩ, tondũ nĩ ũrathoni thĩinĩ waku nĩ ũraigua thoni. Ũrakinya handũ ũgakagucagucia kaharũrũke. Nako nĩ karegire. Ona niĩ Ngai arondeithia na ndirikane. Hallelujah. Mathaa maitũ nĩ mathirĩte. Na no ndĩrehoka Ngai. Wĩ mũirĩtu. We wĩ hau. We wanyitanire na mũirĩtu mwenzako. Hũgũkĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩririre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nawe mũthuri, tondũ wĩna mbia, we ũthiaga kuohia ciana ciene. Ũkona karĩa nĩko kega. Kamwana kene nĩko kega. Ũkoya mwana ũcio ũgathiĩ ũgamũthũkia. Wĩna cira. No wĩririre. No ũhũgũkĩire Ngai wĩrire. Ũtigane na merirĩria macio maku mathũku ma ũndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũririkana. Nawe ũthiaga street-inĩ, ũgokĩra ũkauga wathiĩ wĩra. Maandĩko matwĩra ti wĩra. Ũcio nĩ ũmaraya. Maandĩko matwĩra ti wĩra. Ũcio nĩ ũmaraya. Na ũmaraya Ngai ndarawenda. Macio nĩ maũndũ marĩa mathũirwo nĩ Roho wa Ngai. Njĩrĩgĩte kuona harĩa he handũ ngeraga ũguo ngathi ngĩgũraga tũindo. Nĩ ndaiguire tha nyingĩ mũno. Ndiũĩ andũ acio airĩtu acio mokaga hau ũguo. Nĩ ndĩmonaga ona rĩngĩ ũkona mathiaga magetirania karũthingo-inĩ ũguo. Mekĩrĩte nguo icio cia ũrathoni. No ndaiguire mũthenya ũcio rĩ. Ndiũĩ kana kwarĩ last week but one hĩtũkĩire hau tondũ ona nĩ ndambire kũrũgama na ngĩra Mwathani Ngai. Ũroiguĩra ngoro ĩno tha no mĩhonokie. Aigana ũguo. No ndĩrakĩenda gũkwĩra niĩ ndiũĩ mahĩtanĩirie na mũndũ ũcio kĩ. Mũndũ ũcio kire na nyahunyũ. Akĩmũhũra mũirĩtu akĩgwa thĩ. Akiugĩrĩria na igana atĩa ũguo. Ta wĩyũrie George mũndũ wĩigana ũguo areketio thĩ nĩ kũhũrwo arahũrwo. Ngĩmũiguĩra tha. Ngiuga nĩma ũyũ nĩ ũkombo wa ngoma. No ũndũ ũrĩa wakĩrĩ bani. Thiaga ngĩhĩtũka gũthiĩ kũgũra thabuni na hau ũguo ngakora mũirĩtu ũcio hau kauga Ngai Mwathani ũromũiguĩra tha. Ona ahũrĩtwo nyahunyũ icio ciothe. Niĩ ndingĩgacoka rĩngĩ. Tondũ ahũrirwo nginya ũkonaga nĩ mũtũndu gũkũ ũguo. Ngai aromũririkana. Ngai arotũririkana. Ona ithuĩ tũtiarĩega mwĩroreri. Nĩ tha cia Ngai. Nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha gĩthondeka angĩagĩra. Nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha agĩtũthondeka agĩtũtua ũrĩa tũtari ũmũthĩ. Onawe tigana na maũndũ macio matarĩ ma gũkenia Ngai, macio me magigi mbere ya maitho ma Ngai. Tigana namo. Wĩrirĩre Ngai agũthondeke. Wĩrirĩre Ngai agũthondeke. Tondũ nĩ mwĩhokeku. Na ndarĩ atiganĩria wake ũrĩa mwĩhokete. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kũrĩ we akamũthinĩkania. Woka kũrĩ we no egũkwamũkĩra. Na ndaroraga wĩhia wa mũndũ. Werira mehia maku ũmwĩrirĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No egũkũhonokia. Na no egũgũtũria wega-inĩ wake. No ketũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu atũhe. Nigetha tũgĩe na ũhoro wa kũnyiha kũrĩ we. Na tũgĩe na ũhoro wa kwĩrira. Na tũgĩe na ũhoro wa kũgarũrũka. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Twagũtĩĩa Ngai. Nĩ wega Mwathani. Nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe watwarĩria igũrũ rĩamo Ngai. Jehova, watwĩra ũyũ nĩ ũmaraya ti wĩra. Watwĩra tũtigane na merirĩria mathũku. Jehova, twahoya kũgarũrũka. Twahoya kũgarũrũka. Ririkana ngoro ĩno ya kũhũgũkĩra. Yauga kumanagia na ũmũthĩ.
nĩ egũkũhũgũkĩra na nĩ egũikara ta ũrĩa wendete Mwathani. Ũromũririkana, ũromũtoranĩria, ũroeka wega. Ririkana ciana citũ, cianake cia airĩtu, maririkane Mwathani. Ririkana athuri na atumia, tũririkane Ngai. Nĩ tũkwĩhokete twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tweneana kũrĩ we Ngai, tũkĩrĩkĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani. Rĩkanĩrĩria hamwe na ithuĩ Ngai. Nĩ tũkwĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Garũrũka, ona niĩ no ngũgarũrũka harĩa harĩ hakwa, nawe garũrũka harĩa he haku. Hũgũkĩra Ngai, rudi kwa Mungu. Atakupokea, atakukumbatia kwa sababu yeye ni mwaminifu na hakuna kama yeye. Asante. Jitagwo Betty Njoki kana Pastor Betty, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Ngagoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, na nganengereria George wa Kinanda nĩgetha akĩmugĩre ũhoro. Karibu. Thank you muno. Thank you Pastor Betty, nĩguo roho wa Ngai agũtongoria. Nĩ ma nĩ wega tũcokerere Ngai, andũ arĩa maumĩte wega-inĩ wa Ngai, andũ arĩa mareka maũndũ me magigi ma Sodom na Gomora, nĩ wega tũcokerere Ngai. Thank you muno, nĩwe mwĩrori wa Theophilas TV. Oratwĩra ũrĩa twanjanĩirie nawe, twakwĩra tũnyitanĩre tondũ tũtingĩhota tũrĩ iki. Wathikĩrĩria kiugo twa worship ũrĩa wĩ Theophilas TV, na arĩa othe me Facebook ta mũndũ gwĩtwo Win Creas Keti wa G, ndamuona kũ Facebook akĩthome message igĩrĩ producer, na Monica Jerry wa Jiko ndamuona kũ Facebook, nĩ marauma hamwe na ithuĩ. Evans Monica na akĩthome andũ angĩ aiga maigana ona. He Pastor Dan Karaja ndamuona kuguo. Magi Dongo, Blessed Magi, Ani Karaoke, Ani wa Thioya, kuna Betty sijui. Ya kuona Wini hapo wamefuata kabisa. Kama Joyce arauga haleluya, andũ aingĩ mũno na arĩa merorera me silent. Ngai ũmwe aromwĩkaga na mwambararie ogina mũthenya wa rũciũ kuma mathamu tũkwanjĩrĩirie. Ngai ũmwe aromwĩkaga na mwambararie. God bless you. Amen. Amen. Hallelujah. Narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe. Mimi narudi, urudi Baba, urudi, utoke mbali, Bwana akukaribisha. Rudi kijana, rudi. Theophilas TV, mũrata wa Ngai. Theophilas TV.